Theophilus TV, Murata wa Ngai. We muthondeki, we mumbi wa riumba, niguo ndagutua, ni uhihinyete, ni uthondekete, ukandura ukandua, Ngai ukiri ungenda. Hallelujah. Ngai witu arogocwo na kurathime na gwike maundu mega. Njitagwo Reverend Rachel Wakuria, na makiria maugu ni honokete. Jesu ni mwathani. Oka gugwitira mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 maria tumetaga our monthly prayers. Tugakorwo kuria itura ria Njathaini Gomogo Marurui. Tukunyitete ugeni na wikaribu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka uyu. Ririkana muthenya uyu munene wa Friday no hindi ya monthly prayers tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire. Ni tugathaitha Ngai iguru riakwa na iguru riaku, iguru ria njiarwa citu, tuthaithe Ngai iguru ria athuri aitu, tuthaithe Ngai iguru ria atumia aitu, tuthaithe Ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana citu, tuthaithe Ngai iguru rigie mawira maitu, tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na micii itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thiini wa monthly prayers, na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akurathime no goka na murata. Ungida kumenya haria Theophilus Church Njathaini Gomogo iri ni haria umanite na Nairobi town. No ugerea Marurui, wakinya Marurui ni kianda kia Marurui uguikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomogo stage, ukuigirwo maguru. Kana hi umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44. Ni hari ndaraca i hau, wona wacukira hau ukakora nduthi ci hau, woe bodaboda emwe irihagwo ciringi 50 makurehe ginya Theophilus Church Njathaini Gomogo Marurui. Umanite na Thika Road ukoimira haria stage-ini ya Thika ukeginya Roysambu, woe matatu cia gukana Kahawa West umire hau stage-ini ya Gomogo, woe bodaboda. Ona wona ugitwikaniria kiwanja ndukana make ni kiwanja kiu ugatwikaniria. Wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hindi ya monthly prayers. Ni tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho, na ndungata iria ingi tungataga thiini wa Theophilus Churches na tungatiria matungataga makanitha maria mangi arata aitu. Na oho ni tugakorwo na Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndukanatire. Na muthenya ucio tukauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ngai akurathime ukihaririria guka muthenya wa mweri 5 Friday hindi ya monthly prayers. Rathimo ni Ngai. TV haria hothe uratwamukira uri, ni ngatho ngucokeria Ngai ni tondu wa mweki ungi ona ni ndu wa muthenya ungi gucoka gutukinyaniria. Ndire uyu ndu cio tari ndu wa kawaida, no ndimwirire ni mwega na ni agirire ni tondu niwe gukinyanirie. No ti ndu wa hinya wakwa ona ti kwagirira gwakwa, no ni tondu wa tha ciake ona wendo wa magegania uria atwendete naguo. Mwathani Ngai twaheo goci, reke njuge mĩaraho mĩega nĩ honokete na Jesu ni mwathani. Na ndĩra tuingire muthenya wa umuthi uri muthenya wa Thursday, ni muthenya uria tukoragwo tugithi na mbere na ibuku ria Ephesians. Twihakuhi tutigitie hanene twihakuhi kuririkia, no ndina mwihogo kana
I hope mwiroreri wa Theophilus TV hena maundu maingi muno wirutete kugerera ibuku riri ni hakwa ni ndirutete maundu maingi muno na gakigikoko nawe ni uthiete ukipointaga out some points no kiruta maundu matiganite mothani Ngai twaheo goci na mbere twambiririe ibuku riri muthenya wa umuthi ngwenda twambe tuhoe nigetha tucoke twambiririe reke tuhoe. Ngai murio na Ngai roho mutheru ni ndagutia na ni ndacogeria ritwa riaku itheru Mulungu wa Israeli ni tondu ti itheru gutiri ungi tawe gutiri kindu kiri muhuro uyu wa riwa kana kiri kuu matu-ini kingiringithanio nawe no wagiriire kugocwo no wagiriire kwambarario mahinda mari mothe Jehova matu-ini Ngai ni ndagutia na ni ndacogeria ritwa riaku itheru na rumia hweno miega ningi kuritika guturekera maiya na magano maitu Mulungu iro na Jehova matu-ini Ngai mothe maria tui na tutoe kigongona kia muci wa matu-ini twahoya kurekerwo niwe ona guthario niwe Mulungu wa Israeli thuthuria ngoro citu na meciria maitu na kungikinyanira kwina undu wi thiini witu Mulungu wa Israeli utaragocithia ritwa riaku ndaguthaitha kugerera thakame ya Mulungu Jesu Kristo ĩrĩa raitekire mutharabaini ĩrĩa igongona rimwe na ria kuigana tuthambie na nigetha tutike guthera twahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩ Mulungu wa Israeli thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndĩragi gucokeria ngatho na ngakora nĩ thengio nĩ tondũ wa muthenya ũngĩ ona nĩ tondũ wa mwĩkio gĩkĩgongona kĩama warĩkia gũtũhe na gũtũkinyanĩria Mulungu wa Israeli nigetha tucamanie thĩinĩ wa metha yaku kĩgongona kĩama nigetha tuigue ũrĩa ũharĩrĩirie kwaranĩria na ngoro citũ na nigetha tuigue ũrĩa ũrenda gũtũruta tũtiroya ũndũ ũcio nĩ wa kawaida no ni turagi gucokeria ngatho na tugakwira ni thengio no tugithi kwambiria kigongona kiama tutie kiambiriria kiega gitagati Mulungu wa Israeli na tucoka kurekereria turi thiini waku Mulungu wa Israeli ngumo no goci ni ciaku ni twakiregana na wala wothe wocio muru roho wothe wa confusion gikikano tumu ndaukanja na ndawagithia hinya thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi ndetia hinya mweru kuma kigongona kia muci wa matu-ini Mulungu yiro tha kigongona kia manya matu-ini Ngai ona thiini wa studio na turahuthira kigongona kia manya matu-ini Ngai ndalia thakame ya Mulungu wa Jesu Kristo Mulungu wa Israeli ĩrĩa ĩna hinya na ũhoti Mulungu wa Israeli wa gũtuanga na gũthũkangia wĩra wothe wa mũcukani kigongona kĩama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi rĩu tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kigongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twetie roho waku mũtheru Mulungu wa Israeli ona twetie guidance yaku Mulungu yũrĩa tha matu-inĩ Ngai na nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũmwe tũngĩhota gwĩka ũtarĩ hamwe na ithuĩ Mulungu wa Israeli nĩwe tũreta nĩgetha wĩikaranie na hamwe na ithuĩ Mulungu wa Israeli na o mũthingu na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku nĩ twagutia na nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩaku itheru na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen amen. Wa
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩtwainire tũkĩhoya tumũra kanua gaku wanĩrĩire no wage kĩndũ kĩngĩ ũngiuga rũcinĩ rũrũ mwĩra nĩ wega nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte na corona but we are still alive. What a privilege and honor, Jehovah Lord. Hallelujah, mighty Father. Twagũcokeria ngatho nĩ kũrĩ aingĩ makuĩte nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte matirĩ ho no twĩ muoyo na tukiunanga magongona macaitani. Ngai andeithia atĩrĩrĩ nyambe njeherie kĩgongona kĩogo na ũragũri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mehaha matũmĩtwo nĩgetha mathatie mũthenya rogocwo andũ arĩa othe matũmĩtwo kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni, ugai ameni. Twathiũrũrũka rita rĩa mbere twoigaga wothe nĩ mũthiru woi wa meianano nĩ mũthiru nĩ mũthiru nĩ mũthiru. Ugai ameni sebeni amen. Ugai nĩ mũthiru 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na torĩa ibuku rĩa Ngai riugaga thĩinĩ wa Koherethu 3:1 atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo na o ũndũ o wothe wĩkagwo gũkũ thĩ nĩ ũrĩ mahinda maguo. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Arĩa tũrĩ nao Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, ngĩregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ndona hau ũrĩ ũikarĩte ta rora gĩtĩ kĩu ũikarĩire ta kĩre gĩtĩ gĩkĩ ta thikĩrĩria we njikarĩire nĩ ũkaruta ũira uge nĩ niĩ ndaikarĩirwo nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai akĩamũkĩra kĩrathimo kĩu no gĩkũruta ũira gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩkũruta ũira gĩgĩkũrutĩra ũira we Mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria rĩrĩa wanona thũ citwerekeire ikwenda gũtũtamburanga na ũndũ wa kiugo hinya wa kiugo gĩaku atĩ gwetũkĩra mũraramo waku nĩwe wanararamĩra thũ citũ nĩwe wanagiria cituĩke ũru nĩwe wanacihurunja ũgacihurunjĩra njĩra mũgwanja ciũkĩte na njĩra ĩmwe itũkĩrĩre nĩwe wanacihurunja na njĩra mũgwanja. Ririkana nĩ ihinda rĩa kũhoya tũgakorwo narĩo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ tarĩki 5 mweri wa kanana. Ndũgatigwo thutha. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
tũgacokereria na tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians na nĩ gĩtũũmbe-inĩ kĩa Jehova harĩa tũcemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Juma cihanda thaa 8 nginyagia thaa 10 na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tũkorwo tũkiona nĩ tũrawerũka thĩinĩ wa mahoya marĩa tũtabanagia o mweri thĩinĩ wa Theophilus Church Jathaini mweri 5 mweri wa 8. Karibu sana wĩ mũnyiti ũgeni ũguo ndũ na kĩgwati ũngĩgwatia na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa harĩa tũkinyĩte na gũtũhotithia kũrĩa atũhotithĩtie tũkorwo tũgĩkinya haha. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians twambĩrĩrie chapter 1 tũgĩthoma chapter 2 tũgĩthoma chapter 3 ona hĩndĩ ĩyo gĩtuĩrĩgaine nĩ twathomire chapter 4 o hanini mũno na nĩ ndondũ wa ũrĩa ũtakoretwo mũno tũgĩthoma no chapter 4 ta twambĩrĩrie na nĩ twathomire thĩinĩ wa mũhari wa mbere na tũkiona atĩ thĩinĩ wa chapter 4 ya ibuku rĩa Ephesians lina title igĩrĩ na title ya mbere nĩ Unity in the Body of Christ na yo title ya ĩngĩ nĩ The New Life. Mwathani Ngai twaheo goci na Unity in the Body of Christ yambĩrĩrie kuma mũhari wa 1 nginyagia mũhari wa 16 naguo The New Life yambĩrĩrie kuma mũhari wa 17 nginyagia mũhari wa 32 na haha niho ndakwĩrire nĩgetha tũtaũkĩrwo nĩ maandĩko maya wega kana nĩgetha tũgĩe na ũtaũku wa maandĩko maya wega tũgire tũrĩhũthagĩra kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo SOAP method na SOAP method S ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire scripture nayo O ĩkarũgamĩrĩra observation naguo A ũkarũgamĩrĩra kĩndũ gĩtagwo apply nayo P ĩgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra kĩndũ gĩtagwo mahoya. Nĩ twambĩrĩirie na njĩra ya mahoya nĩ tondũ ndũngĩhota gũkorwo ũgĩthoma maandĩko ma Ngai ũtambĩte gũkorwo wĩhoinĩ nĩgetha wĩre Ngai arekererie roho waku wake mũtheru nĩgetha ũkorwo ũgĩtaũkwo na ndakwĩrire tũrĩaga scripture tukamba tukamithoma yothe nigetha tugacoka tugoka tugachambwa muraini kwa muraini nigetha tutaukirwo makiria na ni tondu ndiona twathomete kuma muhari wa 1 tugikinyia nginya muhari wa 4 reke twambĩrĩrie rĩngĩ nigetha ũrĩa utakoretwo hamwe na ithuĩ nigetha agerie gukorwo agitaũkwo ũrĩa tureka thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ na maandĩko ma Ngai magatũra atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 4 kana Efeso 4 kwambĩrĩria muhari wa 1 nĩ ũndũ ũcio rĩ niĩ ndũire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwetĩirwo mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩirie na ningĩ mũkiranagĩrie mwendaine o mũndũ na mũndũ na mwĩkagĩre kĩo gũtũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ roho muohanĩtio na thayũ nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na roho o ũmwe o ta ũrĩa na inyuĩ mwetirwo mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩgemaine na gwĩtwo kwanyu nake Mwathani no ũmwe naguo wĩtĩkio o ũmwe nakuo kũbatithio o kũmwe nake Ngai no ũmwe nĩwe ithe wa andũ othe ũrĩa ũkĩrĩte andũ othe na akaiyũra guothe ona agatũra thĩinĩ wa andũ othe no rĩrĩ o mũndũ witũ nĩ aheirwo wega wa Ngai kũringana na ũrĩa agereirwo kũheo nĩ Kristo nĩ ũndũ wa ũguo kugĩtwo atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ambatire igũrũ nĩ etahĩire itaha na akĩhe andũ iheo rĩu rĩ ciugo ici atĩ ambatire igũrũ o ta cia kuonania atĩ ona gũikũrũka nĩ aikũrũkĩte gũkũ thĩ kũriku ũcio waikũrũkire nowe ũrĩa wambatire igũrũ o igũrũ mũno nigetha aiyũre kũndũ guothe agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo na angĩ anabii na angĩ ahunjia na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ ona arutani nigetha andũ arĩa amũre matuĩke agĩrĩru kũna naguo wĩra wa gũtungatanĩra ũrutagwo naguo mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithuothe tũgakinyĩrĩra ũhoro wa wĩtĩkio o ũmwe ona wa kũmenya mũrũ wa Ngai na o mũndũ witũ atuĩke mũndũ mũgima ũrĩ na kĩoga kĩigaine na kĩrĩa gĩa Kristo arĩwe
ugima wothe niguo tutige guikara tuli o ciana tukiagagagio tugitwarangagwo ni urutani o wothe ta ari ruhuho rukuhurutana ona kana tugatwaragiririo ni uhinga wa andu ona wara uria mahenagiriria andu naguo makamahitithia no riri ni kaba twaragie uhoro uria wa ma tukiendanaga na tukuranage maundu-ini mothe tukimukinyagirira owe uri mutwe niwe Kristo naguo uhoro uyu umaga hariwe ati mwili wothe uthondekagwo ukagwatanio hamwe ni uria nyumiro ciohanagia ciega ciaguo o kiga gigiteithanagia wega na kiria kingi naguo ugakiongagirira hinya ugakurakuraga ni undu wa kwendana. Amen. Mwathani Ngai twaheo goci. Uguo niguo ndakurie turikaga ati tindia tuoya scripture turiambaga kumithoma yothe nigetha tuco tugacoka na ngurire part ya mbere iyo twathoma kuma muhari wa 1 nginya wa 16 ni unity in the body of Christ kana ni urumwe thiini-ini wa mwili wa Kristo. Mwathani Ngai twaheo goci. Na maandiko muhari wa mbere magatwira atiriri ni undu ucio ri ni nduire njohetwo ni undu wa Mwathani. Mwathani Ngai twaheo goci. Tuonire ibuku riri kana marua maya mandikitwo ni mundu gwitwo Paulo nandikagira kanitha uyu wa Efeso na haha Paulo ni arauga ati ni tondu wa ugucio woguo ni ndurite njohetwo ni undu wa Mwathani. Mwathani Ngai twaheo goci. Na ndakorirwo ngikwira ati Paulo maundu maya akiari akoretwo ari njera kana ari muohe. Mwathani Ngai twaheo goci. No akiheana ngerekano eno aheanaga ati ohetwo ni Rome kana ni watho wa Rome no watho cio ndwari na hinya thiini wake no Kristo Jesu niwe wathamakaga thiini wake. Na niho ndakwirire ati hindi Jesu Kristo arathamaka thiini waku we ndurathwo ni watho o wothe no Jesu Kristo niwe uratawala thiini wa muturire waku. Mwathani Ngai twaheo goci. Na nikio Paulo because it is an irony kuate njohetwo ni Mwathani. Mwathani Ngai twaheo goci. No ni kuoneria ati that Jesus Christ was in control of his life. Ndari na hinya wa gwitwarira maundu-ini o mothe no ni atikiritie Jesu Kristo akorwo ari muthamaki thiini wake akorwo agithamaka thiini wake uria na ithuĩ turi a Kristiano muthenya wa umuthi tutiikaga maundu kuringana na meciria maitu tutithiaga kuringana na meciria maitu no ni twitikiritie Jesu Kristo oke na nigetha athamake thiini witu oke na nigetha atuike mwathi witu. Mwathani Ngai twaheo goci. Twa agakiuga ati ari muoho wa Kristo Jesu. Mwathani Ngai twaheo goci. Na tugira thiini wa maandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri ndamuthaitha muthiage na mithiire iria yaganireire na uhoro uria mweteirwo. Paulo akiaria ciugo ici akiaririe kanitha uyu wa Efeso amwiraga ndamuthaitha ni tondu amwiraga na njira ya uhoreri muno na njira ya kwinyihia kunene muno ati mathiage na mithiire iria meteirwo. Mwathani Ngai twaheo goci. Na mithiire iria tweteirwo kana mithiire iria tubati gukorwo tugithi nayo turi a Kristiano ni mithiire iria iringaine na wendi wa Ngai no ti guthie ta nduriri uria cireka kana tugeka maundu maria marekwo ni andu aria matari ahonoku no mithiire iria iringaine na undu uria tweteirwo uthingu na tweteirwo muoyo. Mwathani Ngai twaheo goci. No kwi mithiire iria iga tukinyia muoyo-ini kwina mithiire iria yonanagia mundu ucio ni muthingu. Mwathani Ngai twaheo goci. Na tungithoma thiini wa ibuku ria Colossians chapter 1 na muhari wa 10. Colossians chapter 1 kana Akolosai ema muhari wa 10 turore mithiire yo tweteirwo ni iriku. Mwathani Ngai twaheo goci. Akolosai wa mbere Akolosai 1 muhari wa 10 maandiko ma Ngai magatwira atiriri reke twambirie muhari wa kenda ni tondu haria ndigetha tunyite wega ni undu wa uguo ona ithuĩ ri gwata muthenya uria twaiguire uhoro ucio wanyu tutitigithagiria kumuhoera na kumuthaithanira ati Ngai amũiyũrie umenyi wa kumenyaga uria endaga na amuheage ũũgĩ wothe na ũtaũku wothe maria ma kĩroho niguo muthiage na mithiire iria yagĩrĩire
andũ a Mwathani na mũmũkenagie maũndũ-inĩ mothe, atĩ tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire andũ a Mwathani. Kwĩna ũndũ ingĩka mũthenya wa ũmũthĩ, ona ngiugaga Jesu nĩ Mwathani, andũ makorwo makĩũria ciũria nyingĩ mũno. Mwathani Ngai tũheo goci, kana magĩe na kĩndũ gĩtagwo doubt, nĩ tondũ makũrigwo gĩko gĩkĩ mũndũ ng'ania eka gĩkĩ ti kĩa mũndũ mũhonoku, kana mĩthiĩre ĩrĩa ĩrathiĩ na mũndũ ng'ania ti ya mũndũ mũhonoku. No kwĩna mĩthiĩre ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nayo, ĩrĩa twetirwo kana ĩronania ũthingu, kana ĩronania atĩ kwĩna Jesu gwĩ thĩinĩ waku. Mwathani Ngai tũheo goci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, na mũmũkenagie maũndũ-inĩ mothe, atĩ na tũkenagie Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ũguo mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ mothe tũkoragwo tũreka nĩgetha tũkenie Ngai, kana ĩkoragwo nĩ ya gũkenagia Ngai, ti ya gũkenia andũ a mũhuro ũyũ wa riũa, ona ti ya gũkenia andũ anyu, no nĩ ya gũkenagia Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Na haha ngona andũ aingĩ a Kristiano nĩ twagĩagĩra point ĩno mũno, nĩ tondũ andũ aingĩ maũndũ marĩa tũreka mũthenya wa ũmũthĩ tũtireka nĩgetha tũkenie Ngai, no tũreka nĩgetha twĩkenie ithuĩ enyewe, nĩgetha tũgĩe na ngumo, nĩgetha tũmenyekane, kana nĩgetha na family citũ cituĩke cia kũgwegweta. Mwathani Ngai tũheo goci. No maandĩko ma Ngai matwĩra wega tũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ĩrĩkenagia Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, mũgĩciaraga maciaro mawĩra-inĩ marĩa mothe mega mũrutaga. Atĩ mũgĩciaraga maciaro mawĩra-inĩ marĩa mothe mũrutaga. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia atĩ tũgĩciaraga maciaro thĩinĩ wa mawĩra marĩa mothe tũrutaga. Mwathani Ngai tũheo goci. Na haha hera hĩndĩ mũndũ mũani challenge akĩnjĩra tarĩu thaa ici nĩ tuonaga kwĩna mũndũ ũngĩkorwo ahetwo a certain platform, no ũkona andũ arĩa amentĩte kana arĩcĩte thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩ arĩcĩte andũ aingĩ mũno. Mwathani Ngai tũheo goci. No ũgakora on the other hand harĩ mũndũ ũngĩ wĩhokeirwo wĩra o ta ũcio, no gũtirĩ ona ũmwe ũngiuga atĩ mwana ũyũ nĩ ndĩmũrerete kuma kĩambĩrĩria ngamũkinyia nginya harĩa akinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩ nyitĩte mũndũ ũyũ guoko ngamũkinyia nginya harĩa akinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai atũteithie tũrĩ ta Kristiano tũgĩthura gwĩka maũndũ marĩa marĩciaraga maciaro mega, kana marĩa marĩkoragwo na umithio, marĩa marĩkenagia Ngai. Na maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, na mũkĩongagĩrĩrwo ũmenyi wa kũmenyana na Ngai. Atĩ na mũkĩongagĩrĩrwo ũmenyi wa kũmenyana na Ngai. Tarĩu twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo tugire tũgũstudy ibuku rĩrĩ rĩa Ephesians, onokorwo Ngai agũtũteithia nĩ tũgũthiĩ tũgĩstudaga maingĩ nĩgetha tũgĩe na ũmenyi, kana nĩgetha tũtaũkwo mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, mũhari wa 2, mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩirie. Atĩ mwĩnyihĩtie mũno, ũguo ũhoro wa kwĩnyihia nĩ ũrabatarania haha. Ũgĩka maũndũ marĩa wetĩirwo, kana ũgĩtungata ũtungata ũrĩa wetĩirwo, hena ũhoro wa kwĩnyihia. Ũguo nĩ tũrorio tũkorwo tũkĩnyihia mũno na mũhoreire na mũkirĩrĩrie. Na nĩ ngwĩraga ũkorwo kĩrĩ kĩndũ andũ matahotaga na kĩgiaga andũ aingĩ nĩ ũhoro ũyũ wa gũkirĩrĩria. Mwathani Ngai tũheo goci. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa werwo nĩ mũndũ ũkirĩrĩrie, kana hĩndĩ ĩrĩa werwo nĩ mũndũ ũmũkirĩrĩrie, ndũĩ werwo ũmũkirĩrĩrie kwa ihinda rĩigana atĩa. Ona thĩinĩ wa maandĩko tũtiĩrĩtwo tũgũkirĩrĩria kwa ihinda rĩigana atĩa. No ũkorwo ũrakirĩrĩria mũthenya ũmwe, no ũkorwo ũrakirĩrĩria mĩthenya igana rĩmwe, no ũkorwo ũrathikĩrĩria mĩeri 5, mĩaka 5, mĩaka 50, mĩaka igana rĩmwe. Mwathani Ngai tũheo goci. Nĩ tondũ ndũramenyeka ũndũ ũcio wa gũkirĩrĩria ndũkoragwo with the duration kana the length atĩ gũkirĩrĩria ihinda rĩigana atĩa. Mwathani Ngai tũheo goci. No Ngai arotũteithia tũgĩe na roho ũyũ wa gũkirĩrĩria thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩ twagaga roho wa gũkirĩrĩria thĩinĩ witũ. Na ngwĩraga wega mũno atĩ gũkirĩrĩria nĩ kũrĩ irĩhi, kana andũ arĩa makiragĩrĩria nĩ marĩhagwo. Mwathani Ngai tũheo goci. Ngai arotũteithia tũgĩe na roho wa gũkirĩrĩria thĩinĩ witũ. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere magatwĩra atĩrĩrĩ, na ningĩ mũkiranagĩre mwendaine o mũndũ na mũndũ. Mwathani Ngai tũheo goci. Atĩ mũkiranagĩre mwendaine. Na
o mundu na mundu mwathani Ngai tuhe ugoci na gukiranira guku kwa mundu na mundu kana gukiraniria ni mundu na ngikorwo eno huthu wa muthemba uriku ugakorwo ukimukiririria okorwo ni wihokeirwo ciana cia Sunday school na mwana utarahota gukorwo akinyita memory verse na ihenya ri ni gukiririria mwana ucio ni tondu kwina ihinda riguka mwana ucio akorwo akinyita memory verse yo mwathani Ngai tuhe ugoci we wihokeirwo kigongona kia Ngai kwina andu mokaga ona ndiye ngumeta andu muthemba uriku no ni ubati gukorwo ugikiririria mundu ucio ti kunoga na ihenya ti kunogio ni mundu na ihenya ndikana uliona kuri andu maikaranagia na andu wana maikarania na mundu thiku cigana ona akanogio niwe agagutiganiria na maybe arakuete nigetha aguteithie kana arakuigite hau nigetha muteitheni na njira o yothe no mundu ucio akaga uhoro wa gukiririria mwathani Ngai tuhe ugoci na mandiko ma Ngai matwira wega muno ati tukiranagiririe mundu na uria ungi angikorwo we nduhota gukiririria andu aria angi Ngai aroguteithia kana Ngai arotuteithia muthenya wa umuthi tuhote gukiraniriria tutire kwe andu meciragie kana kwina andu tuturabia metagwo the perfect people mwathani Ngai tuhe ugoci. Before you find the perfect person, no nginya wambe ukiriririe mundu ucio nigetha nginya akinye level ria Ngai arenda. Mwathani Ngai tuhe ugoci. Ngai atuteithie gukorwo tugikiraniriria mundu na uria ungi. Na tungirora thiini wa ibuku ria Colossians 3 verse 12 and 13. Colossians chapter 3 Akolosai 3 na muhari wa 12 nginya wa 13 mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri tondu ucio ri kuona ati muri athure ni Ngai mwathani Ngai tuhe ugoci ati ni tondu ucio kuona ati muri athure ni Kristo ati mundu wothe ukiranagiriria mundu wothe ukiragiriria mundu wothe wikaraga na njira ya horeri ni kuona ni muthure ni guthuro athuritwo ni Kristo mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri tondu ucio ri kuona ati muri athure ni Ngai mugagituika andu atheru mendetwo niwe mwehumbire wa ngoro uria wa kuiguanira tha na wa gutugana na kwenyihia na kuhorera ona gukiririria mwathani Ngai tuhe ugoci ati twihumbe mwihumbe wa ngoro wa kuiguanira tha ni tuiguanagira tha turi ya Kristiano muthenya wa umuthi kana hindi ria tureka ati ni ciiko cia tha tuthiaga kuya kwandika na ku nigetha tumenyekane twikiri undu wa tha mwathani Ngai tuhe ugoci Ngai arotuteithia tukigia na gukiraniriria kana tukihumba twihumbire mwihumbire wa ngoro uria wa kuiguanira tha wa uholeri mwathani Ngai tuhe ugoci Ngai arotuteithia na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri thiini wa muhari wa 3 na mwikagire kio gia gutura mugwatanitio hamwe na ngwataniro iria yumaga kuri roho mwathani Ngai tuhe ugoci na nindakwiririe undu umwe ngikwira ungikona mundu wothe muturaga mwina mbara nake na wetha mbara yo kuri yarauma abogithie gukurana ni tondu limwe ni twaga gukorwo tukiiguana andu angi ni tondu wa roho uria wi thiini wa mundu na hindira mugwatanitio na roho umwe mwathani Ngai tuhe ugoci kana munyitithanitio na roho umwe hau ni hakoragwo na wendo no angikorwo roho uria rathamaka thiini wanyu mugutura na mbara na ngui ona maundu maingi moru mwathani Ngai tuhe ugoci no mandiko ma Ngai maratwira atiri tuikarage kana twikiragire kio gutura tugwatanitio hamwe na ngwataniro iria yumaga kuri roho mwathani Ngai tuhe ugoci no angikorwo mutiria roho umwe kana tungikorwo tutiria roho umwe nawe no nginya turikaraga tukihuranaga tugithecanaga na tugikanaga maundu moru no Ngai arotuteithie nigetha tukorwo turi andu a roho o umwe mwathani Ngai tuhe ugoci Ngai arotuteithia mandiko ma Ngai magatwira atiriri muohanitio na thayu muohanitio ni roho umwe na muohanitio na thayu no ndakuri gutire kindu kia bata ta kindu gitagwo thayu ukirite indo nyingi thayu ukirite utonga munene ni tondu hindi iria kwina thayu ona mundu ni aiguaga iganire mwathani Ngai tuhe ugoci no kungiaga thayu mundu akoragwo na kigiiko Ngai arotuteithia twende guikara
na thayo na nä tå rå ndärona no tå thiä ngona twambe tå ikä rie ro hanini nyambe ngunde tå maä na tå gä cokereria tå thi na mbere nä getha tå igue mandä ko ma Ngai å rä a maratwä ra. Kinya iguru ni joe no gaota na ni jiregereire gikeno giakwa ni joe gatura na Jesu atari kanya ni joe rugendo-ini rwakwa hinya no ti muingi mahetwo ni Mwathani ire igogetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa ni joe gatura na Jesu. Muthenya kirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu Mwathani ni anjuthireirie riu ndi mbara-ini kana ni kuhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Mutongoria roho wa Mwathani ona ndume ngeneneana mbara ingĩhe Saitani nĩ agaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Muthenya wa marakara ni ugakinyirira aria maikaraga tu na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatura na Jesu.
rwakori rwa githaria ukirwo niagiriire kuragwo tondu uri mwaririria ukira kirindi uria utari wehia akorwo ari wa mbere kumuhura kirindi kiguo gikiura umwe kwa umwe mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria Jesu we mwaririria waragiriria rio makwihokete mutumia mumaraya akimenya wehia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongo verse 14 maandiko magathi marĩa mbere magatwĩra atĩrĩ Colossians kana Akolosai 3:14 maandiko ma Ngai magathi na mbere magatwĩra atĩrĩ ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe rĩ gĩagai na wendani atĩ gũkĩra maũndũ macio mothe tũgĩage na wendani na nĩguo wohanagia maũndũ mothe hamwe nĩguo magĩrĩre kũna Mwathani Ngai tũheo goci atĩ wendani nĩguo wohanagia maũndũ macio mothe magatuĩka ma kwagĩrĩra kũna Mwathani Ngai tũheo goci na ndikana ithuĩ tũrĩ ta Kristiano nĩ tũkoragwo twendaine na wendo ũyũ gũtirĩ ũndũ wa bata kana gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta hĩndĩ ĩrĩa wendete mundu kana wendetwo ni mundu wendo ni wa bata muno thiini wa miturire ria turatura tari muthenya wa muthire tuletia tureta Kristiano ni tondu wa kumenya wendo ria Ngai witu atwendete naguo na maandiko ma Ngai matwiraga atiriri ati enda mundu ucio ngi toria we wendete we mwene nikyo ni hakoragwo haritu muno no Ngai aguteithirie no wendo ni wa bata muno Ngai witu heo goci Ngai arotuteithia gukorwo tukiendana na wendo uria umanaga na kuri Ngai na kana wendo uria Ngai witu atwendete naguo Mwathani Ngai tuheo goci ni tondu wendo tuli uhinga wendo tuli kuhithanira wendo tuli kuhinyaniriria wendo ni humbiraga maundu maingi muno Mwathani Ngai tuheo goci Ngai arotuteithia na mwari wa inya maandiko ma Ngai magatwira atiriri ni kuri mwiri o umwe na roho o umwe o ta uria na inyue mwetirwo mwirigagirire kirigiriro o kiria kimwe kiegemaine na gwitwo kwanyu Mwathani Ngai tuheo goci ati ni kuri o mwiri umwe na roho oro umwe o ta uria inyue mwetirwo mwirigagirire kirigiriro o kiria kimwe kiegemaine na gwitwo kwanyu Mwathani Ngai tuheo goci na nigetha tutakuona maandiko maya makiria reke tuthi thiini wa ibuku ria Romans chapter 12 muhari wa 5 Aloma ida 12 Romans chapter 12 na muhari wa 5 no taguo na ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo tũgatuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ Mwathani Ngai tuheo goci atĩ ithuĩ tũrĩ ona tũrĩ aingĩ ũguo tũrĩ a mwĩrĩ ũmwe kana a kĩĩga kĩmwe thĩinĩ wa Kristo Jesu na he maandĩko mangĩ matwĩraga that we are one body of Christ Mwathani Ngai tuheo goci okorwo nĩ ta twĩ thĩinĩ wa kanitha twĩ kĩĩga kĩmwe gĩa Kristo na twĩ kĩĩga kĩmwe gĩa Kristo hĩndĩ ĩrĩa kĩĩga kĩmwe kĩarega kũruta wĩra gĩgakorwo nĩ perfect nginya mwĩrĩ ũcio ũngĩ na gũkorwo tũrĩ kĩĩga kĩmwe nĩ gũcayanagĩra kũmenyanagĩrĩra na gwĩciragia ona andũ arĩa angĩ Mwathani Ngai tuheo goci tũgatuĩka a kĩmwĩrĩ ũmwe atĩ mũndũ ũcio ũngĩ ena mathĩna nĩ ũramũkuĩra mathĩna make
ni tondu ena mathina ona we namo ni muru wa thoguo ni mwari wa thoguo na tuli ari a mwiri omwe thiini wa Kristo Jesu. Mwathani Ngai tuhayo goci na ria ndireciiragia uhoro wa gukorwo tuli mwiri omwe thiini wa Kristo Jesu thiini wa nyumba ya Ngai kwi mundu ukoragwo ni guoko nake uri ungi ni kuguru uri ungi ni ritho na ici ciothe gutiri gitarabatara kiria kingi. Mwathani Ngai tuhayo goci no rimwe ni tukinyaga handu tukona ta tuiganetie kana tukona ta tuiganete tutirabatara andu aria angi. Mwathani Ngai tuhayo goci no mandiko ma Ngai matwira ati tugwatanitio ni mwiri omwe wa Kristo Jesu na gutire mundu utarabatara mundu ucio ungi kana ndungiuga ati we ni ukinyanirite muno ndurabatara mundu ucio ungi no uramubatara ni tondu ngikorwo wi complete kana mwiri wa Kristo ndungikorwo wi complete angikorwo utari na kiga kimwe. Mwathani Ngai tuhayo goci Ngai arotuteithia gukorwo tuli akiga kimwe kana tuli amwiri omwe thiini wa Kristo Jesu. Ndikomba kuhutia heno he handu ni tukurora tugike ikurukanga uhoro wa ona iheo iria ciheanagwo cia Roho Mutharu kana o mundu utungata uria agairwo thiini wa utungata wa Ngai. Mwathani Ngai tuhayo goci na tugikweka thiini wa mwari wa ithano mariko ma Ngai magatwira atiriri nake Mwathani no umwe naguo witikio omwe hindi ria muhanitio kana hindi ria muri mwiri wa Kristo Jesu ri uria umwathaga ni Mwathani na no umwe. Mwathani Ngai tuhayo goci naguo witikio ria mwitikitie ri ati ni kuri Ngai matuini kana Jesu Kristo ni akwira mutharabaini ni twitikitie ati Jesu Kristo ni akwira mutharabaini na ni ambire mutharabaini ati tugakorwo twina witikio oro umwe. Mandiko ma Ngai magathina mbere magatwira atiriri na kuo kubatithio o kumwe. Mwathani Ngai tuhayo goci ati gutire na ubatithio tofauti ubatithio ria Jesu Kristo abatithirio naguo niguo tubatithagia naguo nginya muthenya wa umuthi but because we are one body of Christ wakorwo gutire na ubatithio tofauti no utabatithio ni umwe. Mandiko ma Ngai magathima mbere magatwira atiriri nake Ngai no umwe nake Ngai ro tumuratungatira gakorwo ni Ngai oro umwe niwe ithe wa andu othe uria ukirite andu othe na akaiyura guothe ati Ngai witu no umwe uria ukirite andu othe na akaiyura guothe. Tugaga ati Ngai akoragwo omnipresent kana akoragwo handu hothe Ngai ihurite kundu guothe uguo tutingiuga ati Nairobi ni kuri Ngai no Murang'a gutire Ngai kana Kisumu gutire Ngai kana matura matiganite gutire Ngai. Aca Ngai e kundu guothe uguo Ngai urahoyo guku Nairobi na Ngai urahoyo kuria Kisumu Ngai urahoyo thiini wa Murang'a akahoyo kuria kungi ni Ngai oro umwe. Mwathani Ngai tuhayo goci mandiko ma Ngai magathina mbere makauga atiriri na agatura thiini wa andu othe ati Ngai aturaga thiini wa andu othe. Mwathani Ngai tuhayo goci gutiramakania ni mundu wa muthemba uriku kana gutiramakania ni mundu wa ruriro ruriku no Ngai aturaga thiini wa andu othe. Mwathani Ngai tuhayo goci na thiini wa muharici wa ithano twathoma tungithoma thiini wa ibuku ria Johana 10 Johana 10 na muhari wa 16 mariko ma Ngai magatwira atiriri na ndina ng'ondu ingi itari cia kiugo giki icio nacio no ndicirehe nacio ni ikaigua mugambo wakwa igagituika ruru rumwe rwa mureithi omwe. Mwathani Ngai tuhayo goci ati kwina ng'ondu kwi andu matari a ruru rwa Kristo Jesu kana matari agwataniro ya Jesu Kristo no ni magukinyirwo ni horo uyu kana ni makuigua uhoro uyu na macoke matuike agukorwo mari aruru rwa ng'ondu cia Kristo Jesu. Mwathani Ngai tuhayo goci tugatuika kindu kimwe kana tugatuo mundu umwe. Mwathani Ngai tuhayo goci na mandiko ma Ngai thiini wa muhari wa 6 ni twathoma magatwira atiri tugithiini wa ibuku ria 1 Corinthians chapter 12
Akorintho wa mbere Akorintho wa mbere 12 Akorintho wa mbere 12 muhari wa 5 na 6 maandiko ma Ngai magatwira atiriri mitungatire onayo ni mithemba na mwathani mwene yo no umwe ati mitungatire ni mithemba ugu kwina mitungatire meige no riri maandiko ma Ngai matwira wega muno na mwathani mwene yo no umwe mitungatire yo yothe iri ya mithemba ri ina mwathani ucio umwe kana ratu muthamaki wa mithemba no ri kana rathamaka mithemba-ini ya mitungatire no ri no umwe mwathani Ngai tuhe goci maandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri onayo mikire ya maundu macio mothe thiini wa andu othe onayo mikire ya maundu netiganite mithemba indi Ngai no umwe ucio wikithagia maundu macio mothe thiini wa andu othe mwathani Ngai tuhe goci ona mikire yo ya mithemba na mithemba Ngai uria utumaga maundu macio makinyanire kana uria wikaga maundu macio mothe no umwe mwathani Ngai tuhe goci na maandiko ma Ngai magatwira atiriri thiini wa muhari wa mugwanja ni undu wa uguo kugitwo atiri hindi iria ambatire iguru ni etaheire itaha na akihe andu iheo mwathani Ngai tuhe goci hindi iria Jesu Kristo ambatire iguru ni tunu ni Jesu Kristo wambatire maandiko ma Ngai ni matwira wega muno ati ni etaheire itaha kana ni ari na andu aria ake ethurire na akihe andu iheo mwathani Ngai tuhe goci na hindi iria Jesu Kristo abataka na hindi iria atigire arutwo ake ri amerire ni ngamutigira muteithia na niwe roho mutheru akimarekeria roho mutheru mwathani Ngai tuhe goci ugu ona ithuĩ muthenya wa umuthi riria twitikira Kristo Jesu kwina iheo iria twamũkagira cia roho mutheru kana twina iheo iria tuheagwo ciumanite na kuri Ngai maandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira ati thiini wa muhari wa 9 riu ri ciugo ici ati ambatire iguru to cia kuonania ati ona guikũrũka ni ikurukite guku thi kuriku mwathani Ngai tuhe goci Jesu Kristo ni ambatire no ni acokire kana ni agacoka aikuruke guku thi kuriku na tungithoma thiini wa Biblia ya Johana 3 na muhari wa 13 Johana 3 John 3 Johana 3 na muhari wa 13 maandiko ma Ngai magatwira atiriri na gutire mundu uri ambata iguru tiga uria waikurukire akiuma iguru niwe muru wa mundu uria uturaga iguru mwathani Ngai tuhe goci ati gutire mundu uri wambata na agaikuruka tiga Jesu Kristo uria wambatire na agiikuruka na niwe muru wa mundu niwe muru wa Ngai mwathani Ngai tuhe goci nitwega muno ati hindi iria mundu ambata naku gutire mundu ucokaga no Jesu Kristo ni ambatire na ni agacoka acoke ni undu wa kirindi kia muhuro wa riuwa maandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri ucio waikurukire nowe uria wambatire iguru o iguru muno nigetha aiyure kundu guothe atucio wambatire no waikurukire na nigetha aiyure kundu guothe na nikio tuga ati Ngai akoragwo ari kundu guothe agikiheana amwe matuike atumwo na aingi anabii na angi ahunjia ona angi arithi a ngoro cia andu ona arutani mwathani Ngai tuhe goci thiini wa muhari wa 8 ni twerwo na akihe andu iheo mwathani Ngai tuhe goci na riria aheanire iheo ici kuri matwirwo ahunjia wow
agikiheana amwe matuike atomwo the apostles mwathani Ngai twaheo goci na age anabii nio the prophet na age ahujia na age aleithi a ngoro cia andu ona arutani mwathani Ngai twaheo goci na maundu maya mothe aheanire kana iheo ici ciothe tuhetwo muthenya wa muthi o mundu ni ari kiheo giake mwathani Ngai twaheo goci na ici ni iheo cia roho mutheru na iheo ici ni ithano tuna ni the apostles, the prophets, evangelists, pastors and teachers of the word. Na Jesu Kristo ali mfano mone tondu ali wa kurutana kiugo kia Ngai kana Jesu Kristo ali mwalimu ni tondu ni kufundithia ali kuruta arutaga andu uhoro wa kiugo kia Ngai mwathani Ngai twaheo goci na before tuingire uhoro wa gufafanuira uhoro wa iheo ici ngwenda twambe tuikirie ro hanini nigetha turugitha na tugicokereria ngorwo tugitaukwo makiria uhoro wa iheo ici mwathani Ngai twaheo goci. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hinyi we muthondeki we mumbi wa riumba niguo ndagutua ni uhihinyete ni uthondekete ukanduro kandwa Ngai ukiri ongenda. Hallelujah. Ngai witu arogocwo na kurathime na gwike maundu mega. Njitagwo Reverend Rachel wa Kuria na makiria maugu ni honokete. Jesu ni mwathani. Oka gugwitira mahoya Friday ya mweri 5 mweri wa 8 maria tumetaga our monthly prayers tugakorwo kuria itura ria Njathaini Gomogo Marurui. Tukunyitete ugeni na wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 na mune mwaka uyu. Ririkana muthenya uyu munene wa Friday no hindi ya monthly prayers tugakorwo na ihinda ria guthaitha Ngai iguru rigie ithurano iria twerekeire. Ni tugathaitha Ngai iguru riakwa na iguru riaku, iguru ria njiarwa citu, tuthaithe Ngai iguru ria athuri aitu, tuthaithe Ngai iguru ria atumia aitu, tuthaithe Ngai iguru rigie aciari aitu ona ciana citu, tuthaithe Ngai iguru rigie mawira maitu, tuthaithe Ngai ona iguru rigie matura maitu na micii itu. Ni ugoka tondu ni Friday ya mweri 5 mweri wa 8 thiini wa monthly prayers na ni muthenya ucio tugakorwo uri muthenya wa mathaithana. Ngai akurathime no goka na murata. Ungida kumenya haria Theophilus Church Njathaini Gomogo iri ni haria wumanite na Nairobi town no ugerea Marurui. Wakinya Marurui ni kianda kia Marurui uguikuruka o hanini na ni ukuigirwo handu hetagwo Gomogo stage ukuigirwo maguru. Kana hi umanite na Nairobi town no woe ngari cia gukana Kahawa West uke wigirwo gatagati-ini ka Zimmerman na 44 ni hari ndaraca i hau. Wona wacukira hau ukakora nduthi ci hau woe bodaboda emwe iri hago ciringi 50 makurehe ginya Theophilus Church Njathaini Gomogo Marurui. Umanite na Thika Road ukoimira haria stage ni ya Thika ukeginya Roysambu woe matatu cia gukana Kahawa West umire hau stage ni ya Gomogo woe bodaboda. Ona wona ugitwikaniria kiwanja ndukana make ni kiwanja kiu ugatwikaniria. Wi karibu sana muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 hindi ya monthly prayers. Ni tugakorwo na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri ona ni Reverend Rachel no gakorwo ho na ndungata iria ingĩ itungataga
thĩinĩ wa Theophilus Churches na atungatĩria matungataga makanitha marĩa mangĩ arata aitũ, na oho nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũkanatĩre, na mũthenya ũcio tũkaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa mweri ithano Friday hĩndĩ ya monthly prayers. Rathimwo nĩ Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona, agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo
Ngai. Nitwacokeria hatire thini wa tabarĩra-inĩ ya gĩtuamba-inĩ kĩa Jehova harĩa tucemanagia nawe kuma mũthenya wa Jumatatu nginyagia mũthenya wa Jumaa ciahanda thaa 8 nginyagia thaa 8. Mwathani Ngai twaheo goci na nĩngwenda ũndũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kuma the namba-inĩ itũ ya SMS ĩrĩa nĩyo 0720 444 488. Mwathani Ngai twaheo goci atĩ namba itũ ya SMS nĩ 0720 444 Mwathani Ngai twaheo goci. Angĩkorwo no tũtũmĩre ũjumbe mũnini hau kana angĩkorwo tabarĩra citũ nĩ iragũkenia no twandĩkĩre namba-inĩ ĩyo na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũkinyĩrĩra. Mwathani Ngai twaheo goci. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ephesians chapter 4 na tuma thĩinĩ wa mũhari wa 11 harĩa ndakorwo ngĩkwĩra ũhoro wa iheo ici cia Roho Mũtheru kana iheo iria Jesu Kristo akorirwo akĩrekereria kũrĩ andũ ake. Mwathani Ngai twaheo goci. Na maandĩko makorwo matwĩra atĩ akĩheana amwe matuĩke atũmwo na angĩ anabii na angĩ ahunjia angĩ arĩithi a ngoro cia andũ ona arutani. Mwathani Ngai twaheo goci. Na tukirora ũhoro ũyũ wĩgiĩ iheo ici cia Roho Mũtheru andũ nĩ mũndũ nĩ abatie gũkorwo agĩtaũkwo na njĩra ndikĩru mũno kĩheo gĩake kĩrĩa kĩa Roho Mũtheru ahetwo nĩ kĩrĩkũ. Ndanona andũ aingĩ ona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai twanona andũ aingĩ makĩhũranĩra handũ hamwe no maita maingĩ na kũgĩaga mbara nĩ gũkorwo mũndũ ndataũkĩtwo ĩrĩa ĩrĩa abatie gũkorwo arĩ thĩinĩ wayo kana ndataũkĩtwo kĩheo kĩrĩa ahetwo. Mwathani Ngai twaheo goci. Na tũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Corinthians chapter 12 na mũhari wa 28 reke tuone Akorintho wa mbere chapter 12 kana chapter 12 na mũhari wa 28 maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ ona thĩinĩ wa kanitha Ngai nĩ ekĩrĩte andũ amwe matuĩke o mbere atũmwo. Atĩ ona thĩinĩ wa kanitha kũrĩ andũ amwe mekĩrirwo o mbere gũkorwo marĩ atũmwo. Mwathani Ngai twaheo goci. Na gũkorwo wĩ mũtũmwo arutwo a Jesu Kristo marĩ atũmwo nĩ tondũ hĩndĩ ya Jesu Kristo atũmirwo thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa nake nĩ acagũrire kana nĩ athurĩire ake nake akĩmatũma nĩgetha makahunjia ũhoro ũyũ mwega. Mwathani Ngai twaheo goci. Ũguo na thĩinĩ wa kanitha kwĩna atũmwo na tũtingĩkorwo tũrĩ ithuothe tũrĩ atũmwo. Kwĩna iheo citiganĩte iria o mũndũ amũkĩrithĩtio mũndũ gĩake. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wĩ thĩinĩ wa kanitha nĩ atĩ akerĩ matuĩke anabii. Mwathani Ngai twaheo goci. Thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai nĩ tuonaga nĩ kwarĩ na andũ marĩ anabii thĩinĩ wa Bible ta mũndũ ũgwĩtwo Elisha, mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Acio marĩ anabii thĩinĩ wa Biblia. Na nĩtũrathomirie ũhoro wa mũnabii mũthuri ũrĩa mũkũrũ na mũnake ũrĩa mũnini. O acio marĩ anabii na tũtingĩtuĩka anabii tũtingĩiganĩra ũnabii-inĩ tũrĩ othe. No nĩ kũrĩ arĩa matuĩtwo atĩ o nĩ anabii no matirĩ kĩrathi-inĩ kĩrĩa kĩa atũmwo no me kĩrathi-inĩ kĩa andũ angĩ magwĩtwo anabii. Nakĩo kĩrathi kĩu kĩngĩ gĩa gatatũ nĩ kĩa ũrutani. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo they are best no horo wa kũrutana. Tarĩu Jesu Kristo nĩ kũrutana arutanaga. Ona mũndũ ũgwĩtwo Paulo nĩ kũrutana arutanaga. No andũ arĩa a kũrutana matingĩigwo thĩinĩ wa category ya anabii kana maigwo thĩinĩ wa category ya atũmwo. No mahetwo ũndũ ũyũ wa mwanya wa gũkorwo mena ũgĩ wa mwanya wa gũkorwo makĩrutana kiugo kĩa Ngai kana nĩ mahetwo ũhoro wa gũtaũkwo mũno makĩria ũhoro wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Na ũndũ ũcio ũngĩ rubu yake tũkona nao na thutha wa ũguo kwĩna matuĩke o mbere atũmwo, akerĩ anabii, a gatatũ arutani, na thutha wa ũguo kũgĩe na ũringi wa ciama. Mwathani Ngai twaheo goci. Atĩ na thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ o andũ mekuo
akũringa ciama. Na nĩguo ndahamba twambe tũtaũkwo nĩ tondũ twambe tũmenye wĩra wa mũnabii nĩ ũrĩkũ, kana mũnabii akoragwo arĩ kĩ. Na mũnabii nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩaria kana akĩheana ndũmĩrĩri iria ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Mwathani Ngai tũheo goci. No nake mũndũ ũyũ wa kũringa kĩama nĩ mũndũ ũngĩũka akore mũndũ mũrwaru haha na mũigĩrĩre guoko na mũndũ ũcio eke atĩa, kana no eke kĩonje gĩtagũthiaga, kana ũndũ wa mũthemba ta ũcio akaringa kĩama. Ũguo mũndũ ũcio ti mũnabii, no nĩ mũndũ wa kũringa kĩama. Na andũ aya tũrĩ nao thĩinĩ wa kanitha. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, ningĩ iheo cia ũhonania wa mĩrimũ. Kwĩna iheo, ũguo tũkorwo tũhetwo iheo cia mĩthemba ĩtiganĩte. Kwĩna mũndũ wĩna kĩheo gĩa kũringa kĩama, na kwĩna mũndũ wĩna kĩheo gĩa kũhonia mĩrimũ. Atĩ we wona wareherwo mũndũ mũrwaru, no kũmũhoera na gatuĩka wa kwamũkĩra ũhonio, nĩ tondũ ũndũ ũcio rĩ nĩ wĩkĩrĩtwo thĩinĩ waku, na ti mũndũ wĩkĩraga. Ũyũ nĩ ũndũ umanĩte na kũrĩ Ngai. And you cannot force this to happen if you are not meant to be. Mwathani Ngai tũheo goci. Angĩkorwo ndũhetwo kĩheo gĩkĩ, ndũngĩhota kwĩjiforce ũkorwo ũkĩhoera andũ marĩa arwaru magatuĩka akwamũkĩra ũhonio. No ĩtĩki ihinda rĩmwe inene mũno. Mwathani Ngai tũheo goci. No nĩ tuona thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai atĩ kwĩna andũ acio a kũhonia andũ mena mĩrimũ na magatuĩka kũhona. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, na maũndũ ma ũteithania. Ona gũkorwo mũndũ nĩ wa gũteithania mũndũ, atĩ nĩ kũrĩ andũ me ngoro njega mũno, atĩ mũndũ ũcio na ngĩigua mũndũ ena thĩna-inĩ fulani kana ena ũndũ ũramũthĩnia, nĩ ahiũkaga mũno gũgũteithia. Gĩkĩ ti kĩũndũ ũngĩforce kana ũkĩra mũthenya ũmwe wambĩrĩrie gwĩka, no nĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru o kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Na nĩkĩo maita maingĩ kwĩna andũ tũikaranagia nao no uge ng'ania nĩ mũndũ wa wĩru mũno, no nake ena mwena ũngĩ ehokeirwo, kana ng'ania ti mũheani, ng'ania ti mũtugani, tũnaigua maũndũ ma mũthemba ta ũcio. No nĩ tuona atĩ ũhoro ũyũ wa ũteithania nĩ kĩheo kĩa Roho Mũtheru o kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ Ngai. Na kwĩna andũ specific arĩa mahetwo ũndũ ũyũ, kana andũ arĩa ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ wao, nĩ tondũ tũtingĩiganĩra ũndũ-inĩ ũyũ tũrĩ ithuothe. Mwathani Ngai tũheo goci. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ, maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, na ma ũtabarĩri, ona ma ũtabarĩri. Mwathani Ngai tũheo goci. Gũtabarĩra ndingũuga na gĩkũyũ kĩega tena. Mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ, namba itũ ya SMS nĩ 0720 444 kana namba itũ nĩ 0 inya. Ngũcia kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩega. Nĩ ngwenda ndũmĩrĩri nguhĩ ũnjĩre ũtabarĩri nĩ ũndũ wa mũthemba ta ũrĩkũ ũcio. Mwathani Ngai tũheo goci. Tondũ nĩguo andũ matabaragĩra matiĩkaga maũndũ na mũthutũkanio, no mũndũ ũcio nĩ atabaragĩra, kana nĩ akoragwo ena ũma wa ũndũ ũcio, kana nĩ akoragwo akĩmenya kĩrĩa arauga kana nĩ kĩama kana nĩ kĩa maheni. Mwathani Ngai tũheo goci. Tigũtũhũkwo nĩ ciugo oro ũguo, kana kwaragia ciugo oro ũguo. Mwathani Ngai tũheo goci. No nĩ kũrĩ andũ mena kĩheo gĩkĩ kĩa Roho Mũtheru gĩa gũtabarĩra maũndũ. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ atĩ na ha ũhoro wa gũthioma thiomi. Atĩ ona ũhoro ũyũ wa gũthioma thiomi tũrĩ thĩinĩ wa iheo ici cia Roho Mũtheru, na nĩ iria cirĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Rĩmwe nĩ tũbocaga gũkorwo tũgĩthioma thiomi, no nĩ kũrĩ andũ arĩa they are specific, mahetwo kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ wao gĩa gũkorwo magĩthioma na thiomi. Mwathani Ngai tũheo goci. Na Ngai arotũteithia nĩ tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga nginya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kwĩna mbara nyingĩ mũno, kana kwĩna andũ gũkorwo makĩnyarana mũno kana makĩhũthania, ona kana ona makĩaria mĩario ĩtagĩrĩire. No gĩtũmi nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ hena mũndũ nĩekaga ũndũ mũna,
kana kiheo giake ni ndu muna no ni tondu hena mundu nginake urenda guka gwitua kana gwitua eno ndu cio thiini wake ukona ni urenda guka nigetha etuike wa kuheria uyu kana we ni arenda onekane thiini wa ndu cio na gukagia na mbara na rikorwo Ngai atuteithia muthenya wa umuthi nigetha o mundu ataukwo ni kiheo kiria egia kia Roho Mutheru gi thiini wake. Mwathani Ngai tuheo goci muthenya wa umuthi ni ndugamite mbere yanyu ngiaria kiugo kia Ngai no njirwo ndugame in the same platform njirwo nyinithie no ndingihota. Mwathani Ngai tuheo goci ni tondu kiheo kiria hetwo tigie gukorwo ngeina no ni gukorwo ngiaria uhoro wa kiugo kia Ngai na ni nyonaga especially thiini wa gikundi kia praise and worship oko kuna gikundi ndu maturaga marwagirira hau no ni kwa gukorwo magitaukwo ati kwina andu mahetwo kiheo kiu gia gukorwo mundu ari muini kana gia kuinithia nayo gakorwo hetwo kiheo kia muthemba ungi wa mwanya. Mwathani Ngai tuheo goci Ngai arotuteithia gukorwo tugitaukwo ni iheo ici kana tutaukwo ni iheo iria ciri thiini witu. Mwathani Ngai tuheo goci we ni wita ukitwo kiheo kiria gi thiini waku na ndukanjira nduri kiheo ni tondu gutiri mundu utahetwo iheo ici. Mwathani Ngai tuheo goci na mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri thiini wa muhari wa 12 nigetha andu aria amure matuike agiriru kunari naguo wira wa gutungatanira urutagwo naguo mwiri wa Kristo wongererwo hinya ati nigetha andu aria amure matuike agiriru kuna. Mwathani Ngai tuheo goci we wamuritwo nigetha utuike mwagiriru kuna kana nigetha ukorwo iheo ici ciothe ciheanitwo nigetha andu aria mamuritwo kana aria aria thirito ya Kristo ri maundu maya makorwo magikinyanira na makinyanire kuna kana nigetha tukorwo tukinyanirite na tukinyanirite kuna naguo wira wa gutungatanira urutagwo naguo mwiri wa Kristo ati nigetha naguo wira wa gutungatanira uguo iheo ici tuhetwo nigetha tutungatanire. Wewe na kiheo gia guthioma nie ndire no hindi urathima ni urandungatira. Mwathani Ngai tuheo goci na kirio hetwo kiheo kia wini urio hetwo kiheo kia hunjia urio hetwo kiheo kia unabii ciothe mugakorwo mugitungatanira ni tondu munabii ni arabatara muhunjia nake muhunjia ni arabatara muini nake muini ni arabatara kurutwo kiugo kia Ngai uguo nigetha utungata uyu utuike wa gukinyanira na nio twirirwo ni mandiko that we are one body of Christ na kiga na mwiri wa Kristo ndungikorwo wi complete angikorwo tutire na kiga kiendo cio mainaga mwiri wa Kristo ndukinyanirite tungikorwo tutire na group ya andu acio anabii kana cio mahetwo kiheo kiu kia unabii mwiri cio wa Kristo ti mukinyaniru. Mwathani Ngai tuheo goci Ngai arotuteithia tumo mundu arugame irini yake nigetha undu uyu wa gutungatanira kana undu uyu wa gutungata ukorwo ugikinyanira no kinyanira kuna. Mwathani Ngai tuheo goci mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri ati naguo undu ucio wa gutungatanira hindi ria tweka uguo kana tureka maundu macio naguo mwili wa Kristo uthiaga ukiongagirirwo hinya. Mwathani Ngai tuheo goci wona weka maundu maria magirire thiini wa area ria wihokeirwo ucio ni undu utumaga mwiri wa Kristo ugathi na mbere gukorwo ukiongererwo hinya. Mwathani Ngai tuheo goci ni tondu gutire mundu urauga ni ndigwika kana gwika kana gwika no wona twatungatanira ota uria mandiko ma Ngai maratwira mwiri wa Kristo ni ugukorwo ukiongererwo hinya. Mandiko ma Ngai magathi na mbere makatwira atiriri o nginya hindi iria ithuothe tugakinyanira uhoro wa gwitikia o umwe ona wa kumenya muru wa Ngai ona mundu witu atuike mundu mugima uri na kiuga kiiganaine na kiria gia Kristo aliwe wiyurite ugima wothe. Mwathani Ngai tuheo goci this is a challenge ati o nginya hindi iria ithuothe
tugakinyirira uhoro wa gwitikia ati hinde tugakinyirira uhoro wa gwitikia we wambe witikie ati nie ndina kiheo kina Mwathani Ngai tuheo goci na nigetha ndutire Kristo kwira kuringana na wendi wa Ngai. Witikio o muna twitikia ati twina witikio oro mwe turi thi mwiri umwe wa Kristo. Mwathani Ngai tuheo goci na turia witikio o mwe Mwathani turi mwiri wa Kristo tutikuga ati ni njitikitie guoko na ni njitikitie kuguru no ithuothe turi mwiri umwe wa Kristo na mwiri wa Kristo witikio ni ucio ni umwe. Maandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri witikio o mwe na mukamenya muro wa Ngai ati na tumenye muro wa Ngai. Paulo akiaria na kanitha wa Aefeso Maandiko ma Ngai ni matira ati na mumenye muro wa Ngai. Uguo ni makinyite handu makagukorwo magitaukwo ni muro wa Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Ota uri na ithu muthenya wa umuthi kwina andu matari marataukwo wega uhoro wa muro wa mundu kana matari marataukwo wega uhoro wa Ngai witu. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia gukorwo tugitaukwo Jesu Kristo kana tugitaukwo muro wa mundu. Mwathani Ngai tuheo goci. Na Maandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri na mundu witu atuike mundu mugima ati na mundu witu atuike mundu mugima. Before I come ha mundu witu atuike mundu mugima leke tobe tuikirie ro hanini na tugicokereria tuko tugitaukwo makiria ure turendo ati mundu witu atuike mugima agutuika mugima na njire hana atia. Mwathani Ngai tuheo goci leke tobe tuikirie. Mwathani gwathani kahotwo ndikama rugendo-ini ndirwa ng'aragu na nyota. Mwathani nduthaitire na thina na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndirigireire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga muno muno nikujiuria uragacwo urokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witu. Ndiagoka na mumenye tondu ti muru wa ndamwa igagia ciĩranĩro. Saitani arotwo ucukani uri itho nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru.
merire mehia narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia. Gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Yesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe. Tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Arĩa
maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtika mathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ twita farera-inĩ ĩno ya gĩtũmba-inĩ kĩa Jehova nĩ tondũ nĩ tũtuĩtwo ciũmbe njerũ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani Ngai tũheo goci tũgĩthiĩ break nĩ twakorwo ndakorwo ngĩkwĩra ũhoro wa gũkorwo tũkĩgimara Mwathani Ngai tũheo goci kana tũgĩka maũndũ ma mũndũ mũgima kana maũndũ o marĩa magima Mwathani Ngai tũheo goci na ngeria ũhoro wa gwĩka maũndũ ma ũgima tareke tũcokera mũhari ũcio wa 13 hanini o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithuothe tũgakinyĩrĩra ũhoro wa wĩtĩkio o ũmwe na kũmenya mũro wa Ngai ona mũndũ witũ atuĩke mũndũ mũgima ũrĩ na kĩũga kĩiganaine na kĩrĩa gĩa Kristo Mwathani Ngai tũheo goci haha ũhoro wa gũkorwo atĩ tũtuĩke mũndũ mũgima kana mũndũ witũ ũtuĩke mũndũ mũgima nĩ gũkorwo ũgimarĩte thĩinĩ-inĩ wa kĩroho Mwathani Ngai tũheo goci tukorwo tũkinyĩte level ta ya Jesu Kristo nĩ tondũ kũrĩ andũ matũraga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no matirĩ metĩkĩra gũkũra kĩroho kana matirĩ marakũra kĩroho Mwathani Ngai tũheo goci na maandĩko ma Ngai nĩ maratwĩra wega mũno ũhoro wa gũkorwo ũgĩkũra kĩroho no nginya nawe mwene wĩtĩkĩre atĩ nĩ ũrenda gũkũra Mwathani Ngai tũheo goci tarĩu tuokire haha tũkĩra nĩ tũrenda gũkũra tũrĩ thĩinĩ wa mũthingi wa kiugo kĩa Ngai no tũtingĩkũra tũrĩ thĩinĩ wa mũthingi wa kiugo kĩa Ngai angĩkorwo tũtirekĩrĩra kĩo ũhoro wa gũkorwo tũkĩenjera mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kana ũhoro wa gũkorwo tũkĩenda kũmenya mũno ũrĩa Ngai arenda tũikare kana ũrĩa Ngai arenda twĩke nĩgetha tũkorwo tũkĩgimara Mwathani Ngai tũheo goci na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agimara ndakoragwo ahana ta mwana no mwĩre ũka na no mwĩre athiĩ no mwĩre eke ũndũ wothe no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agimara nĩ akoragwo na ũhoro wa gũkorwo agĩtuĩra matua Mwathani Ngai tũheo goci ndakoragwo agĩthiĩ kũringana na ũrĩa andũ marathiĩ no nĩ atuagĩra matua make ma gwĩka na mũndũ nĩ ahetwo roho wa gũkorwo agĩkũrana nĩ akamenya gwĩka ũũru na gwĩka wega Mwathani Ngai tũheo goci hena rwĩmbo rwĩinĩtwo kũla yalia fafa tamwe maiga me muoyo na mũtuĩke tatu kenge Mwathani Ngai tũheo goci tũkũre nĩ ũhoro wa gũkũra twĩtĩkĩre gũkũra kĩroho Mwathani Ngai tũheo goci na gũkũra kĩroho mũndũ wothe ũkũrĩte kĩroho ti mũndũ ũrĩa wetagĩra atĩ nĩ tondũ nĩ athomeirwo kiugo kĩa Ngai mũthenya wa kiumia nĩ ageterera
kana kiugo kiu agacoka gwithoma ringi hindi ria gathi kanitha muthenya wa kiumia kiu kibuatanite nigetha athomerwo kiugo kia Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. No mundu ukurite kiroho ni uria uthia thiini wa nyumba ya Ngai. Umuthi mathoma thiini wa ibuku ria Ephesians chapter 4 agiuka muthenya wa kiumia ni agakorwo akinyite chapter 6 ni tondu ni arenda kumenya makiria kana ni arenda gutaukwo makiria uhoro wa Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Mundu uyu ukurite ti mundu urahuthirwo oru ni andu aria angi ati we maundu maria memagi mabatara gwikwo handu niwe wiragwo athiageke. Tuga ni mundu mugima ena wiciririe wake kana ni mundu ngihota gutua matua make magwika maundu maria magirire. Ti mundu wa gutindaga akirumanirira na andu aigua andu marathi mwena uyu agathie aigua andu marathi mwena uyu ungi agathi. Aca Mwathani Ngai tuheo goci. Gukura kiroho ni mundu atito nginya riria urithi hari muhunjia akuigirira moko nigetha akuhoere. No ni ukurite na ni ukurite thiini wa witikio ukamenya ati ni fati gukoragwo ngituria maru ngatwarira Ngai mabata makwa. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia nigetha tukura kure thiini wa kiroho kana tukore turi thiini wa kiroho. Mwathani Ngai tuheo goci. Mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri mundu mugima uri na kiuga kiiganaine na kiria gia Kristo. Ati kiuga kiiganaine na kiria gia Kristo. Mikire Jesu Kristo ekaga maundu nayo ati ni ureka mikire yo. Mwathani Ngai tuheo goci. No muge kuiganana gikiuga no mikire yake ya maundu mugakorwo muigananite ni tondu ni ureka maundu maria magirire na ni ugimarite kiroho-ini. Mwathani Ngai tuheo goci. Na iheo ici twarikie kwiro cia roho mutheru twiro cirekereirio kuri o mundu uguo we area yaku iria wihokeirwo ugakorwo ni ureka beyond. Mwathani Ngai tuheo goci. Mandiko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri na aliwe wiyurite ugima wothe. Ati Kristo niwe wiyurite ugima wothe nigetha na ithuĩ tuiyure ugima wothe nigetha mekire itu ya maundu meciririe itu ya maundu na mitaukire itu ya maundu ikorwo ni megima. Thiini wa muhari wa 14 leke tuhena maundu gwera tura thiini wa muhari wa 14 muthini wa muhari wa 14 mandiko magatwira atiriri niguo tutige guikaraga turi o ciana tukiagagagio tugitwaragagwo ni urutani o wothe. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati ni tondu ni utaukitwo kana ni ugimarite kiroho. Mandiko ma Ngai matwira ati thiini wa muhari wa 14 muturero tugimare kiroho kana tukorwo turagima thiini wa kiroho nigetha tutige kwagagio. Mwathani Ngai tuheo goci. Kana kiugo kiu makihuthira atia thiini wa muhari wa 14 mandiko matwira atiriri tukiagagagio tugitwaragagwo ni urutani o wothe. Ati tugitwaragagwo ni urutani o wothe. Mwathani Ngai tuheo goci. Thimu itu kana muoroto witu hinde twarekanie tukuruta ni tukwiruta gukorwo tugikura turi muthingi-ini wa kiugo kia Ngai nigetha tutikana kinye handu tutuike a kuhenio kana tutuike a gwikora hatika-ini kugera mandiko ma Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. No riria withomeire no gataukwo urutani o wothe ungiuka na kuri gutiri mundu ungihota gukuhingica kana gutire mundu ungihota gukuruta wega-ini wa Ngai ni tondu ni ugimarite thiini-ini wa kiroho ni ugite no tauku wa kiugo kia Ngai na niwe maundu maria Ngai endaga ona maria atendaga. Mwathani Ngai tuheo goci. Uguo ni turabatarania gukorwo tugikora kana tukigimara kiroho nigetha o urutani o wothe uri mwega uri moru ati ndungituhingica kana ndungituruta wega-ini wa Ngai. Mariko ma Ngai magathi na mbere magatwira atiriri ta ari ruhuho rugutuhuruta. Mwathani Ngai tuheo goci. Ati urutani o wothe wona woka we ndukoragwo kimenya urutani uria ukoragwo thiini waguo. Mwathani Ngai tuheo goci. Ngai arotuteithia tuikare thiini-ini wa urutani wa Ngai. Mwathani Ngai tuheo goci. Reke itwitikire kugimara nigetha taru mahinda maya turi ni mahinda na mogwati maingi muno ni tondu kwina morutani maingi maria makoretwo kuo.
Mwathani Ngai twaheo goci. Kwina morutani mohoi wa ngoma, kwina morutani magazim, lesbianism, maundu matiganite. Mwathani Ngai twaheo goci. No wona twagi marathini-ini wa kiugo giki kia Ngai, morutani maya mothe matirikinya handu matuhingice. Mwathani Ngai twaheo goci. Kungikinyirira we ni ukuagwo ni tu maundu tunini muno, kana ni ukuagwo ni maundu maria makurigiceirie. It is the high time ugie na murugama kana ugimare nigetha maundu maria mothe mariukaga on the way matigakurute wega-ini wa Ngai kana matigakurute njira-ini cia Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci. Na tondu ndiona mathaa maitu ni mathiite muno thini wa muhari ucio wa 14 Ngai atuteithia muthenya wa ruciinĩ tugathi namo na mbere. No undu ria ngomba gwika ndagika ino, mwiroreri wa Theophilus TV haria hothe utwirораgira mahoya maitu maria tutabanagia o mweri ni magakorwo kuo mweri 5 wa kanana na mwaka ni wa 2022 kuria kanitha-ini witu wa Theophilus TV Njatha-ini, na wi munyite ugeni. Mahoya macio ni magakorwo magitabanio ni our Bishop John Githire, mari na Reverend Lecho wa Kuria, ona atungatiri othe a Theophilus churches iria ingi, na ona atungatiri aria magoka mari aratao kana aria manyititwo geni ni magakorwo kuo. Mwathani Ngai twaheo goci. Purpose to come muthenya ucio nigetha tukorwo tukiraniria na Ngai, nigetha tuthaithanire bururi, ni tondu gakorwo wi muthenya wa mwanya muno wa mahoya. Mwathani Ngai twaheo goci. Turarorire turona ati mahoya ni turamabatara thiini wa muturire witu, na wi mukristiano ndungiikara kana ndungihota guikara utari na mahoya-ini. Mwathani Ngai twaheo goci. Uguo mahoya ni very much important thiini wa muturire wa mukristiano o wothe. Ni ihinda ringi twarahuke nigetha turirire Ngai. Mwathani Ngai twaheo goci. Na njo mweke otho njokerie Theophilus Media Fraternity ngatho ni undu wa kuhe mweke uyu ona kanya gaka, ona ria tutanyitanirie nao muthenya wa umuthi. Ngai amurathime na mweke wega. Nawe muroreri wa Theophilus TV haria hothe utomukagira uri wi wa bata na ndingigutigana thutha. Ngai arokurathima na gwike wega na akiririe gugwika wega. Mwathani Ngai twaheo goci. Rekei tuonane muthenya wa rucio mathaa 8 nginyagia thaa 10 Ngai enda. Bye bye, tuonane rucio. Theophilus TV, Murata